Nyambura kuma ku Baringo. Baringo. Leu uyu no hariwe ni sister yaku uyu nake niwe witagwo Lucy Njeri. Leu uri inywe mwaciaritwo no ni Grace Mumbi. Nao ni fafa tutiwe hau ciana nyingĩ no gwĩtua ciĩtuaga atĩ makiuga atĩ Ngai no we baba wao rĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ baba wao no mami wa mũndũ ũĩ rĩu na baba witũ nĩ Ngai twakinya hau tũkoiga baba witũ no nĩ Ngai na Ngai no gatũtiganĩirie ndĩra tũtwarĩte wega nĩ rĩu rĩ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ngwendaga kũũria rĩ rĩu rĩ thĩinĩ wa mwaciarĩtwo mũraigana atatũ no mũkũrũ mũrĩ erĩ ni haya weru hana Nyambura no wacokete Lucy Njeri mugacokwo ni Maina eku Maina niwe wathire na mami Maina agithie na mamu wanyu okay mamu wanyu niwe wetagwo Grace Mumbi mamu wanyu athire ku tutiwe kana amutigire ku atutigire itura ria Bahati Donyo Nguru Bahati netagwo Donyo Nguru agitutikira mutumia wetagwo Madalina Nyokabi ucio no turerete Nyokabi rĩu rĩ twĩna mũndũ ũyũ wanyu mwanake Maina mathire na mamu wanyu Maina iganaga atĩa arĩ kana kanini gakuonga magĩthiĩ na mamu wanyu nĩkĩ mamu wanyu nĩ kũrakara kana nĩkĩ tũtingĩmenya tondũ twarĩ anini nĩ tũtingĩmũtuĩra tondũ rekei ndĩmwĩre ĩno nĩ thĩ na maũndũ nĩ makoraga mũndũ koguo tũtigane na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ rĩu mũtirĩ mwona mamu wanyu kuma hĩndĩ ĩyo na Maina kanyu rĩu hĩndĩ ĩyo Maina agĩtigwo nĩrĩ Maina magĩthiĩ na mami kwarĩ hihi tuge kwambĩrĩria 1987 tondũ nĩ ndirikanaga nĩ ndathomire natharĩ mĩaka 2 ngĩthoma 1988 na 1990 nĩguo ndaingĩrire wanu no hĩndĩ ĩyo tũgĩtigwo rĩ uyu sister yako bado nake no ethiagĩra batari munini koguo 87 ũguo koguo Maina nako gwĩcia gakĩrio kanini mũno arĩ munini arĩ wa mũgongo rĩu mamu wanyu ũyũ nĩwe gwĩtwo Grace Mumbi na Kamaina kanyu nĩ mũriragĩria gũkamona mũno wow na Ngai nĩ amũmenyereire na akamwĩka wega ningĩ mwera mũtũria weta ũcio ndĩrona mwĩnaguo rĩu my sister ningĩkĩra manyone wĩ mũmaku ũtirĩ ndĩ sawa wĩ sawa ndũkamake maũndũ Ngai no athiaga agathondeka rĩu koguo mwethaga mamu wanyu na Maina ta rĩu ingĩmũnengera kanya rĩ twambĩrĩrie nawe my sister rĩ ũrore haha rĩ warĩrie Maina wanyu rĩ na mamu wanyu rĩ ithe tongorwo ndeithĩtie mũno twambĩrĩrie wĩra ũyũ ndarora kamera ĩrĩa o ndĩmwarĩrie ningĩenda kwarĩria Maina witũ harĩa ũrĩ one good Maina witũ harĩa ũrĩ okorwo nĩ ũthikagĩrĩria Kameme twakũhoya wĩyumĩrie tũtũraga tũgwethaga tondũ tũkĩragwo mami nĩ agĩkuire no tũtirĩ na ũma wa ũndũ ũcio no kwĩrwo rĩu tũkerwo Maina rĩu tugaga nĩ Maina ona sister yakwa nĩ amũciarĩte ona mũtamũĩ ũyũ ndamũĩ yani ona tũtarĩ twamuona rĩ my sister nĩ aciarĩte Maina eho Ngai ti mwega na nĩ ũndũ wa kũmũhe wĩtĩkio sister ĩno ĩngĩ rĩ ndũkĩarĩrie Maina na warĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũngĩenda mami nĩ ingiuga harĩa hothe mami tu angĩkorwo arĩ
ona ngoro ndari ho ngire thimu bina maina witu ona andu ao haria mangikorwo maria gikorwo ni mathikagiriria Kameme ni tutura tumethaga na ni tumendete muno no twende kumona ikoguo gutire mundu wanyu ungimuwe tata wanyu kana mundu wa maciaranirwo na mamu wanyu tutimoe tondu riu ona twaciara ciana ri tutuaga kuu kuria twarireirwo ni njui ni mugereire maundu maingi muno no Ngai iguru ria mothe Ngai ni Ngai na ya gukorwo Ngai abangite o gukamurathima oguo muhana riu ri gwika oguo ni ndirenda kuma njuke tondu he andu angi nao ndenda ngenengera nduthi tanathie he kaundu nie ngwendaga kuga atiriri ni gucokeria nyokabi ngatho ona okorwo ni aturerire na maundu matiganite ri no Ngai wa mwe murathime na no tumwendete na ti ati turetha andu aitu tukaga guthi kuu andu anyu ni anyu gutire mundu toi kuria ona Jesu eragwo Jesu wa Nazarethi gutire mundu tari kwao katiguo ona twamamenya no turi no tumwendete na tigane kiundu giki uguo ri no tuguthi kumuona of course ni mwagithie mugeithie akigeretie pio riu ri mutikio jenga kindu kiro gwika ri tukumania na inyue nyambe nyoni andu anduthi tucoke he kaundu gwenda tubangane na inyue oro riu tutirikanitie na inyue ndenda gukuririkania ati we uranjirorera haria uri ino ni family ya mutumia ugwitwo Grace Mobi uria wathire na kana getagwo Maina na aya mundu gwitwo Rusi Jeri na Hana Nyambura marereirwo kuria kundu gugwitwo o Bahati giretiguo majani mingi makongo-ini asanti sana na ndĩrenda gukuririkania we riu mwiroreri wa Njanjo ndĩrenda kuga ati muthenya wa umuthi nduthi ni turaneana na tutiraneana imwe na oho ningi Hilux igira thiini wa paybill number 77892 maundu maku maikare me chonjo haria ha account number ikira bidi yaku urumaniri na kifao akorwo kwenda ngari wikire ciringi 40 kana wikire bidi igire maundu maku maikare makire very alright icio ni ciana cia tigirwo na mamu wao dio ni kihukanio kiriko giathire no ni makoretwo magitha nyina ona maina wao ndenda gukuririkania kindu kiria gwika andika kiugo gigwitwo thiguku utume gwi 21808 ni undu wa ciringi ciaku 40 cia shopping very right jenga jetereire mugeni ucio ungi wakwa arehwo maundu macio mothe uranjira ni maundu macio ni tutindikite na njuge maundu no mega we reda mbeca cia kwanjia undu cia kwambia biacara ku boost biacara yaku ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 kiraigana rĩaku harĩa nĩwe ndĩroka rĩu kũgũtunuku tondu cia marirũ ikirie kũrirũka ndĩrenda rĩu thaici andu atatu mambe manengerwo ing'otore na nikio ndenda gukuhe ndagika imwe ongiugaga ndenda uigire thini wa M-Pesa paybill number 387846 maundu maku maikare makiri very alright ithuĩ turenda riu guthie imwe kwa imwe thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo ni kurikia turarikia na ngũwicire thigũkũ njega na mwaka mweru mwega ithuĩ tutirahinga tugukorwo tugithie throughout ni tondu wira umwe ni twaremirwo ni kuruta ni hindi ria kwari na lockdown na no nginya ithuĩ turikiririe na thigũkũ no tukumiria ona twakiuma wira koguo ni ona ngijitira thigũkũ ndiregete uguo niguo gukiri na ndĩrenda rĩu imwe angĩkorwo ndũingĩrĩte ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 bas na ihenya ndakuhe ndagika imwe ndĩrenda kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ wa
kiugo thiguku andika kiugo thiguku tume gwe 21808 andika kiugo thiguku tume gwe 21808 no ngari jetereire andu acio angi akwa tondu ithaa ni rioru muno njenga meha kabaume uthio tigirire ni wa marehe ithaa ni rioru muno. Time is not on our side. All right. Direda riu kwamba andu me haha mabe maomoke narua narua riu tu omoke riu aya ana nao mabe maikare mecojo tutigie angi ana. Kamau. Peter Patrick Chege Kamau. We mwega. Ni kwega. Uyu ni ndagitari wa njanjo. Aya mani Nyari. Ini. Ini. Weku. Ndi mwana wa Samson Kirinyaga. Ini. Riu ri ati ni ukwendaga mbia. Indo ndina matana cio. Riu ri ndenda gukwira congratulations. Rutaga wira uriku? Ngoragwo ndi ndereba wa taxi. Wa taxi. Riu mbeca gwika atia nacio ingikunengera? Ndendera kuiga biashara. Ndendera kuiga biashara njigire mutumia biashara ya. Riu ngirora thimu-ini yaku ina 250,000 Kenya shillings, that is a $250,000. Ati 250? Raisi. Ini. Gai. We. Gai. Oguo niguo kuri? Na riu kindu kiria gwika riu andu atinde ukira mundu. Oiga ka biashara gaku. Niguo ma. Ana kiri undu. Riu Friday Saturday ni gakwaria menye kana uigire. No ginya. Na ndukanywe bia icio sawa? Ndigetekera mundu. Thank you. Mandigetekera. Haya. Thank you. Ageni akwa ni makinya no ngari ura tugwika tukuhutia oro hanini. Ageni acio angi nao macoke marehwo. Riu twarehe tucoke tuhane ta turahoya riu tucoke riu tuhane ta turathie gitiguo. All right, reke mundu wa nduthi ikare na nduthi niguo ithuĩ twehere. Hana wangari we mwega wiku o ni ndagitari wa njanjo ukaira muciĩ ku? Aya ukaira nduthi Saturday. Good. Ni mamu. O ni mamu ore na wale ya nduthi. Aya kimere mahu mere. Aya all right, thank you. Ucio ni agakira. Ohoro wanyu? Yes, we bitagwo? Jenny wagitie. Jenny wa? Wagitie Theuri. Wagitie? Theuri. Umite ku? Umuthi rucini kana? Waikaraga ku? Njikaraga Kayole Soweto. Muciĩ kwanyu nĩ ku? Nĩ Nyeri Uthaya. Nyeri Uthaya. Ucio ũngĩ? Tagwo Grace Mombi Maina. Grace Mombi Maina. Ũhoro waku? Kwega biũ. Yes, rĩu rĩ twĩ gũkũ. Gũkũ kwa njanjo. Rĩu rĩ nũ ũrehire ũrĩa ũngĩ? Nĩ niĩ ndĩretire ũyũ. Ũramwĩta? Ndĩramwĩra ndehe. Akũrehe? Ũyũ nũ harĩ we? Nĩ wa my sister. Nĩ wa your sister? My sister wĩtagwo Lucy Njeri. Lucy Njeri. Nake agetwo Grace Mombi. Rĩu nĩ wa your sister. Your sister ũcio? Eho. Eku? Aikara Mũkũrũ-inĩ Thangathĩ. Aikaraga Thangathĩ? All right. Rĩu nĩ harĩ andũ anyu mũtoĩ kũrĩa makoragwo? Ta ũcio rĩu wĩtagwo Grace Mombi rĩu ũrĩa ũtuĩtwo ũyũ. Nĩwe wathire tene. That was 1983. Oh, that was your sister? Yes. 1993? 1983. Yes. Na ndũrĩ wamuona? Aca, ndiramuona rĩngĩ. Na nĩ akĩrĩ no aiguire nĩ arĩ na ciana? Ona gwitũ nĩ atigĩte ciana. Ciĩku? Ciĩkuo? Cirĩ kuo? Yes. Gwitũ atigĩte ciana 3. Agacoka akĩrehe kana kau kangĩ getagwo Maina. Rĩu mai ciĩku?
maici arĩ mũkũrũ-inĩ nĩ aratũhĩngĩcire ngageria kũmwĩta maici ona ithuĩ nĩ tũhĩngĩcĩte towe maici rĩ no maici nĩkĩ kĩũru nake nĩ ahĩngĩcĩte nĩkĩ kĩũru nake niĩ ndiũ wamũhũrĩra ũmũthĩ akauga ũũ rũciũ maina rĩ maũndũ make nĩ marĩũza mwandĩko wa kĩhĩndĩ waigua gĩkũrekanĩrĩria nake rĩ ona ithuĩ nĩ atũgiĩte na nũga no nĩ rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ maica arutaga wĩra ũrĩkũ arutaga mũkũrũ-inĩ na sako sako ya matatũ akoragwo ngane nĩ wacimani handũ nĩ metagwo soja nĩ rĩgemagio kana abande rĩu rĩ nũgari ta ndehera andũ acio angĩ twambe tũmenye nĩ atĩa oro ũguo rĩu rĩ your sister rĩu tũtiũĩ rĩu kũrĩa athire my sister ndiũĩ kũrĩa athire rĩu koguo wĩ tata wa maina na rĩu gaka nako nĩ kana ka my sister wĩtagwo Lucy Njeri nake agĩciara sister yake yake koguo rĩu gaka rĩu wetagwo Grace Mumbi ta ũrĩa worire ta ũcio worire maũndũ nĩ maritũhaga maritũhaga rĩu maina rĩ tondũ baba witũ akuire akiuga nĩ arenda kuona Mumbi mami witũ agĩkua akiuga nĩ arenda kũmuona othe makuire ũguo na rĩu maina rĩ tũtiamuonire maina rĩ kaĩ maũndũ maya rĩ kamakaga he kagũnda atigĩirwo kagũnda rĩu nĩ guka wao kana nĩ cũcũ wao rĩu tondũ rĩu rĩ nĩwe kaingĩ mũndũ ũrendaga andũ rĩu mũndũ rĩngĩ nĩ ũkĩona nĩ gekũnyiha mũgũnda ndũĩ no witũ twĩ my brother ũmwe etagwo Simon Wachira no niĩ nĩ ndaiguaga akerwo ciana ici rĩ tondũ nĩ ciatigirwo nĩ nyina ndũgacite ũgacihe wako na njĩra ya umagarĩro ũguo nĩguo eragwo tondũ nĩ ũguo nĩguo ndaiguaga baba akiuga Wachira rĩu baba akĩra Wachira rĩu maũndũ rĩmwe nĩ mokaga magakĩritũha no ndũ atũgwĩka rĩ bata nĩ wendo andũ mendaine nĩ wega mũno tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ mboco yagwa rĩ tũgatũrana na rĩu rĩ Ngai witũ akĩrĩ oro mwega no nĩ ndona nĩ wĩyũmĩtie mũno na kwĩiyũria na Ngai witũ akĩrĩ o mwega no mwĩhokeku kagwathiĩ atĩa rĩu ningĩ Ngai mũcio ningĩ wagambia nyamũ ĩyo haiya atirĩ ũndũ ta nganja ndĩrenda ithuĩ twambe tũkĩrũgamia oro rĩu my sister no kĩndũ kĩa mbere nyambe ngwĩre wĩ smart okorwo ndũrĩ ũrerwo nĩ andũ aya ĩni microphone ĩyo ĩngĩ yakwa ĩkũ alright mwĩ smart na kana karĩa ka your sister thigũkũ nĩ mũrarĩire thigũkũ nĩ mũrarĩire o wega nĩtũrarĩire wega mũrarĩrĩire kũ niĩ ndĩrarĩa kũu Kayole mĩthire nĩ ĩraremire rita rĩrĩ ndĩrarĩa kũu no tũgagĩthiĩ kainĩ wa Ngai no mwega bata nĩ andũ makorwo me muoyo bata nĩ muoyo rĩu rĩ ndĩna andũ me haha ndigũtinda ngĩrĩa marĩgu mũrũgwĩtwo Njeri oya microphone ũcio nĩ akwamba gũikara kando ũcio nũngarire nĩ ũkũreka mũndũ ũcio oke mbere yes rĩu rĩ mũrũgwĩtwo Nyambura wĩ mwega wanjĩrire we ũtũraga wethaga mamu wanyu nyitĩra microphone wĩ mamu wanyu na mathire nao na maina rĩu rĩ he mũndũ ingĩenda nĩ agũtũhe ũhoro Nyari tũhe ũhoro kũrĩa gwathire no wende kũmenya kũrĩa maina rĩ biũ maina kaiganaga atĩa harĩ kana kanini tu ka mũgongo rĩu hena madamu wĩ haha mũtamũrie wĩ mwega ndũkĩmũrore rĩu rĩ mũriĩtagwo atĩa
Ĩtagwo Jini wa Gĩtĩe Thĩũri. Rĩu no rĩu-rĩ ta mũria Maina kũrĩa rĩ. Maineko. Maina akoragwo Mũkũrũ-inĩ. Na njĩra nguhĩ bamĩrĩ ĩno ya mũndũ gwĩtwo Mũmbi ndĩrenda tu o tondũ rĩngĩ mahe maũndũ mũtoĩ na rĩngĩ ona mamu wanyu mũtirĩ mwamuona mĩaka ĩyo yothe no he mũndũ ũngĩrora wone nĩ ta wona mamu wanyu tata wa mũndũ akoragwo arĩ o ta mamu wa mũndũ mũthĩ ndĩna gĩkeno mũthenya wa thigũkũ mweri 26 December 2020 gĩta kĩheo kũrĩ inyuĩ gwĩ bamĩrĩ yanyu atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Maina wanyu nĩ mũkũmuona na mũndũ maciaranĩirwo na mamu wanyu haha na nĩwe ũyũ tata wanyu bas rĩu thabarĩ itũ ya gwetha andũ anyu Ngai nĩ amĩkinyĩtie hau ũyũ nĩwe tata wanyu rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka nĩ ũgaria microphone ĩyo tata wa ciana tondũ wĩho no nyende ciana ici cia your sister na tondũ nĩ ũrĩa maũndũ marĩa igereire no nyende ũcihĩmbĩrie nĩ tondũ wa rĩrĩ matũrĩte mamwethete na ti kwenda nĩ ũrĩa gwagĩthire Nyambura mũrũ gwĩtwo nĩ Njeri tata wanyu nĩwe ũyũ na mũciĩ kwanyu nĩ kũrĩ ciana nĩ mamu wanyu nĩ acokete agatiga ciana ingĩ cigana ciana 3 no mũgũcemania nacio mũirĩtu ũcio wĩ thutha waku atuĩtwo mami wanyu ta mũriĩtagwo atĩa atuĩtwo mami wanyu ũcio nĩ mũgũcoka mũmenye no ũcio na atuĩtwo mami wanyu no ũcio nĩ wa tata wanyu nĩ njũĩ nĩ mũtũrĩte mwethete andũ wanyu mũtũrĩte mũrũraga mũkĩmenya nĩ atĩa ndakwĩrire atĩ mũthenya wa he mũthenya ũgakinya mũrĩre maithori magĩkeno nĩ ndakwĩrire ũguo Ngai awaiguĩra ciana ici tha ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga tata rĩu nyina wa tata wa mũndũ no ta nyina wa mũndũ ciana ici itiũĩ gũtirĩ mũndũ wao ũngĩ ciũĩ itũrĩte ireretwo na kũu no Ngai witũ akĩrĩ mwega ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũmũkũmemerekagĩria o mũthenya wa Saturday na kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ ũyũ nĩ wĩra Ngai arutĩte ithuĩ tũtingiuga nĩ ithuĩ tũrutĩte no tugire nĩ Ngai ũhũthĩrĩte ithuĩ na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ ndirikanaga we nĩ Njeri we nĩ Mũmbi Nyambura ndakwĩrire wĩre Ngai atĩa wĩha